Kanitha-inĩ wa Gatoleki wa St Camillus Kamakis Ruiru nĩguo igongona rĩa kugĩra ũhoro Seth Nyakĩo Njeri rĩtabanĩirio. Nyina wa Nyakĩo nĩwe Lucy Njeri na ũrĩa nĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Kirinyaga, akĩmakia arĩa megwĩkinyĩtie thutha wa kumbũra atĩ ona amwe a arĩa marekũĩrwo kũnyitanĩra harĩ ngero ya kũraga Seth nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Amongst us, there are people who are named in the suspect of the Seth murder. And wherever you are here in this church, I can feel you. I can feel that soul. Maybe you came here to understand exactly what God does for us. God has given me the courage. And I can find you wherever you are. I'm looking around and I can find you. But all in all, the investigations are with the homicide. Gavana wa Kirinyaga Ani Mũmbi wa igũrũ akiuga maabitha a borithi nĩ mahĩtagĩria bamĩrĩ iria cikwĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa mekururia harĩ gũtabania ũthuthuria na kũrĩa ona rĩmwe magaga gũikia ngono ekũĩrwo, akiuga njũragano cia atumia na mbeũ njĩthĩ cibatiĩ gũkinya mũthia. Every day in the newspapers we have pictures of people's daughters and sons who have been killed in mysterious circumstances. And every time we are told that the investigations going on. It is true, Mheshimiwa has said that many times we are told no stone will be left unturned. Alafu wiki moja, wiki mbili, na amewauliza, do you see these stones being turned? We pray and hope that this will indeed be the last time. Family na arata makinyitanĩra gũkũmithia gĩkuũ gĩa Seth na kũria kĩhoto gĩthingatwo. Mungu atujalie na Mungu atupe nguvu na kwa hii safari justice ionekane kwa mtoto wetu. And the people who have the energy to put this country where we desire it to be in future, that energy is domiciled upon the young people. Nĩ thabarĩ ya mũthia na ya kũmugĩra ũhoro Seth Nyakĩo, family yake ĩkĩhoka atĩ thutha wa kũmũthika nĩ mekuona kĩhoto gĩake. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Kamakis Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.